Mumete Nairobi, ara mumete Nyeri na kwari na andu aingi muno makiria andu ni maragirire wa mukirega iri ciao andu ni mendete ngogoyo na ngogoyo ni party imwe ya riri ya Royal Media na Inoro gukinyira mwananchi kunyitana endu ito ikaraga ha studio twathi tuikarania nake na tukaigwa ri arauga na ngwici uhoro cio wari mwega muno nderagwo ndahuragirwo thimu na atofisha ina ngerwo guku Nyandarua guku Karau hetago holiday premier ni uhoro munene wari uhoro munene ni twakenire muno yes coka turaki wacoka ira rucini turagithie ngogoyo ya radio riku mahutini uyu rucini na rucio tuku katuruta wira bodo wito samari wangu ba gatumbiro tetu nyire ranjira tuthome Petero wa mbere kamuhari ka 24 arauga atiriri andu othe mahana ta nyeki no thaka wao wothe utarie ota wa kiro kia nyeki na nyekio ni umaga na kiro kio gigaiteka uguo na ithuĩ no tũrĩitĩka mũthenya no tũrĩũma amu tũhana ota kiro kia nyeki ati andu othe mahana ta nyeki no thaka wao wothe utarie ota wa kiro kia nyeki nyekio ni umaga na kiro kio gigaiteka Ngai arathime ciugo cia kanua gake na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrĩa rĩtũra rĩgocagwo tene na tene nĩgũtuĩke guo God is good all the time and all the time God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ithuĩ nĩ tũcenjagia na wathi gĩcũa-inĩ ũkamera Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema thirikari thutha wa gũtĩria nginya rĩa tũtoĩ-inĩ kũhingũrwo kwa cukuru tondũ President William Ruto kwĩ mũthenya wa gatano nĩ augire cukuru itikwamba kũhingũrwo no ndaugire ikahingũrwo rĩ rĩu thirikari nĩ ĩrecũrania ũrĩa ĩgwĩka nĩ tondũ ihinda rĩrĩ rĩkũra ihinda rĩrĩ rĩkũra rĩa ciana gũcererwo gũcoka cukuru nĩ ũndũ wa mũihũro tondũ ti mwago tũmĩte nĩ mũihũro kũrĩ cukuru nyingĩ igathũka nĩ kuo andũ morĩire nĩ kuo andũ maraikara mathĩna maingĩ rĩu marauga tamu ino ya kerĩ na tamu ya gatatũ tamu ya kerĩ nĩ gũcerithĩrio kũhingwo nĩgetha marikave Nikuire ikura ihinda rĩrĩ ona tamu ya gatatũ no ikahutio kwanja tamu ya gatatũ mahingaga mĩeri ĩrĩ ĩyo nĩ kahutio no mũthenya wa igeranio rĩ ũcio ndũgũcenjia kĩgeranio nĩ ũrĩa kĩrabangĩtwo gĩa KCPE na KCSE nĩ ũrĩa cirĩtwo no menya ciacenjirio marĩtwa citigũcenjio igeranio cia kĩbũrũri tigũcenjio igeranio nĩ cia mweri wa 11 harĩa ibatie gũkambĩria noho cikambĩrĩria no kĩrĩa gĩkũhutio mũno rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ciana ici ingĩkuongererwo ihinda rĩrĩ me mũciĩ na matirĩ mũciĩ mwago me mũciĩ nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩkuo wa mũiyũro na ciari matige kumaka ciana ciĩ mũciĩ ciĩ safe tondũ kũrĩa ciari maraiga atĩ ciana tiagĩrĩire gũikara mũciĩ karigwo atĩrĩrĩ arenda mwana atwarwo thukuru na nona ũrĩa kũhana rĩu wa mbere reke tũmere mwana ũyũ ndangĩthiĩ cukuru tondũ barabara ti kwega nĩ mũihũro cukuru kuo kwenyewe nĩ gwathũkanire haya kuria kungi ciana imwe ithiaga nĩ iringaga tũrũĩ na tũrũĩ tũrĩa tũnini biũ tũingĩ nĩ tũihũru one cukuru cioro imwe nĩ ciagũire nĩ ciabobokire nawe haha tũraĩ nayo tũrona cukuru ici imwe nĩ kuo andũ morĩire arĩa maingatĩtwo nĩ mbura rĩu rĩ nĩ tũgũikara na ciana thukuru kweri haya rori iria itwaraga irio cia kũgĩra irio mboga na waru cia kũrĩa thukuru ona citingĩhota gũkinya thukuru haya rĩu nĩ tondũ citingĩhota gũkinya thukuru tondũ barabara nĩ thũku githĩ tiguo nĩkĩo hau kĩanda thirikari ĩretia ciringi bilioni 10 na milioni 600 ihũthĩre cia emergency ĩgũkĩrora akorwo nĩ andũ aya mahutĩtio rĩ megũtwarĩrwo irio atĩa megũkinyĩrwo nĩ ũteithio atĩa mbunge ya bũrũri ĩhetwo thikũ cigana ũna na ihenya ũrĩa kwahoteka ĩtĩkĩre gwĩkĩra kĩrore mbeca cihũthĩrwo nĩ thirikari bilioni 10 na milioni 600 iria ikũhũthĩka ta indi cia gũthaĩrĩra hĩndĩ ĩno kwĩna thĩna ũyũ wa mũiyũro mũthĩna ũyũ wa mũiyũro nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ cia makĩria ma andũ 228 na ingĩ ao nĩ arĩa makuire kũrĩa Mai Mahiũ nĩ kũringana andũ aitũ arĩa marakuire kũrĩa Mai Mahiũ na indo nyingĩ mĩgũnda igathũkangio ona indo cia andũ igahatwo nĩ maĩ nĩguo ũngĩrora ngathĩti ĩno ya Daily Nation harĩa rũgongo umwe wa atongoria kũrĩa kwa Azimio Kalonzo Musyoka nĩ araria wa Musyoka araria koiga atĩ na ndona kiugo karati
ndarigo gioka atia na githungu ngegwa kirukirero ko dango carrot ri nitakanya mwa gukuhaka na gukuhinga maitho ndatua kuruma keheri gagatura gacuragio hau wathi kuruma gakeheri kanjire ko nigetha ngurere carrot kau rikurati katiriri wira uyu wa kuria Africa Union wira uyu wethagirwo Mheshimiwa Raila Odinga thirikari irahuthira kwethera Raila wira wa Africa Union taga carrot kau marero ukire utige kwaria tau Raila ni ariga guthi na ukomukuru kwa mukuru na akiuga ati thirikari no niraremwo ni wira riu ati arerirwo we ukire utige kwaria maundu ma siasa na angikontora go support kuria riu Kalonzo arauga iyo ni blackmail ni kiria ni witagwa atia kwenderio guoya kuhahurwo hatari na gitumi nikio rera thirikari itige kuhuthira wira wa Africa Union taga carrot kau niguo haya gatheti ya The Standard nayo ri iratwira bica ya amwe ama minister medudini ya ministers a thirikari ya Kenya Kwanza uria makoretwo magika mistakes na blunders either maheoka situation uria marakarora na marageka ri ikorania either kuremwo ni wira woka na ukorwo matiure mereka na nitukorwo tukira mwiroreri o mundu mahitia maria ekite na ha hena atano mamurikitwo muno matongoretio ni Susan na Homicha uri minister wa ugima wa mwiri uri ugumeirwo muno ni uhoro wa mugomo wa arigitani uri uingirite makire mathiko hakwe mieri yeri riu akaumwo bumper to bumper ni Kipchumba Murkomen uri minister wa farafara na ukui ikinyona nduguthira ihu no gakora Mithika Linturi ni minister ginya mubanira thika cino igure ginya muswada ni mutware bunge wa kumuhagura ni minister wa urimi o hau hakuwe nake hena Ezekiel Mashogu na urikane minister wa githomo ni riga kurekereria ndumiriri ate thukuru tikuhingurwo thathi mugwanja cia utuku undu ria tumite okirirwo wanyu gwitwo Moses Kuria ndari haraihu ni riga kuga ati aruti othe ya wira a thirikari othe kama wale mandikitwo permanent ni mekuingirio wira wa kibarua wagithiji haundu wa makia ati kube muhunguru uyu urari na mai kana irima riri na mai haria mai mahio maya marahurire maroka maninete andu kube andu anene thirikari ni meritwo na ni moi ati irima riu ni ugwati but they did nothing ni hathietwo hakirorwo na hakioneka haha ni ugwati irima riri ringihura ni ugwati no hatire undu mekire moi ginya moi hati undu mekire no kwirorera na guthie riu irima riu rirahurire riranina makiria mandu 60 kuria mai mahiu na ngeingi ndiraigwa matire maroneka kuria mari atiriri na ni moi top officials kai guthiaga atia ni kwa guthia mabũrũri ma third world ya ati kama gukamenya haha tuikarite no tukwe rucio no gakira na igakira ngamenya ati haria ni hatuku heiri mari koragwo ho ngakira nigetha ukihituka hotagwo ni gicuma kiu ngamenya handu hena ugwati no ndikuga ndikwe hatua na hindi yo ri nio mena uhoti wa gwika ate gwetwo mitigate ni magi he undu mangiekire na undu ucio ndungiahanikire tondu mangiatumirwo breather mangiathire tene kahora maikuruke kahora matekwo kana makiri andu ucio mena kukianda uguo mehere ni uru muno wi munene handu uhetwo hinya handu ni muingi ugathi gwakora handu hena mahitia na we niwe ubatie kuruta wira wa kurekebisha ukerorera we MCA guku Nairobi urathi ugakora kundu gwigiko no ndungiaria tondu wahunire we mutongoria ugathi ugakora handu hafatie mandu mafatie makirwo darasha mafatie makirwo marehero excavator ithegethe hehere no ndukwaria Njoroge nie twina senator wa Naikuru Mheshimiwa Tabitha Karanja na maya mama mahiu ni mamwe mama undu maria tukorwo tukiaria ni ndia kwira mugeni wa tugutanya nake ni amba kuhengeceka ndagika cigana na ngicoka ri ngukorwo nake very good thank you Kamau thank you ungiona ri ngikena muno thank you ni reke njokere na mohoro maitu ma ithaa riri ria thinashara urathi na mbere kuria tafarira ya Inoro Rucini no tukinyira na njira yothe ngitukinyira nayo kuma YouTube ginya Viusasa na Citizen Digital app ithuothe kugwothe ni turi tafarira ya Inoro Rucini turacokere na mohoro maitu ma ithaa riri ritwa rekwa ni Njoroge wa Githiji. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ
Andu 228 nio makuite gukinya riu kumana na mbura nene iria ikoretwe ikiura miena itiganite guku bururi-ini, kenda magikua kuma muthenya wa iyo, na aria magurarite ni 164 na guku namba ya aria matari maroneka ikirugamira andu 72. Riboti ino rekererio rucini kana rekererio rucini rwa muthenya wa ira tariki 5 ni thirikari kugera ministry ya ugitiri na iria roho yugite ati nyumba itanyihire 42 ni yofanirio ni muyuro undu uria utigite family makire ma 200 itari na uikaro. Kate Muthoni ni mwarikito wa mohoro na rino horo cio makiria. Namba ya kaunti hutetio ni hathara ya mbura nene iria ikoretwo ikiura guku bururi-ini irathie na mbere kuongerereka ukirikana gukinyiria riu irugamire kaunti 37 na andu aria othe mahutetio ni 227 238 guku nacio thukuru 1967 igithukagio ni miaraho ya mbura ino. Homa Bay, Kajiado, Nakuru, Mandera and Nairobi are the worst hit, suffering extensive flooding and significant disruption to daily life and economic activities. In response to the escalating risk to citizens residing near the high-risk dams and water reservoirs, the government continues to effect the 24-hour evacuation notice issued on 2nd May. Ukinyiria riu andu 228 nio makwite kumana na mbura iria irathie na mbere kura, gukirikana andu 9 nio makwite ihinda-ini ria mathaa 24 mahituku, na 72 matire maramenyekana kuria mari na mihango ya gwethana nao no irathie na mbere. The mudslide at Mai Mahiu has claimed now 52 lives and 52 other people injured, and still 51 people are still missing. So the search and rescue operations still underway. There are 151 KDF and 400 NYS officers deployed in the area. Nyumba iria ihofanirio ni miyoro riu ikinyite 42,526 na riu namba ya aria othe mathamitio kuma mashini yao ikinyite andu 212,630 undu uria ucungireirie kambi 138 cia gwithara mbura ithondekwo kaunti-ini 18. In Getugi ward in Murang'a County, for example, they've lost six people. There are 50 families living at Ngoto Primary School, and also the 15 homes have been destroyed. About 70 people have been affected there. There is going to be a mass burial this coming Friday. Kaunti iria iramukira mbura na gikiro kia iguru muno o hamwe na ngwa ni Mombasa, Kakamega, Busia, Bungoma, Trans Nzoia, Kisumu, Kisii, Narok, Kajiado na Nairobi. Wewe kama unakaa pahali ambaye inajulikana na kuwaga na upromoko, tafadhali usiketi pale kugoja hatari. Move to a higher area. Wale wako katika karibu na dams, Karemeno na pahali kwingine, please, those dams are full and they are potentially dangerous. Nacio kaunti iria igomeirwo ni thina wa miyoro ni kaunti cia Turkana, Samburu, Marsabit, Isiolo, Garissa, Wajir, Mandera, Taita Taveta, Tana River na Lamu. Kumana na thina uyu thirikari ni ikoretwo ikigathika mitaratara ya kung'ethanira na hathara ya mbura ino ta uheani wa makiria ma kiro milioni 1.2 cia mucere na mboco kuri andu aria mahutitio kaunti-ini 17. Girifotera Inoro TV, jitagwo Kate Muthoni. Nwega muno Kate Muthoni ni undu wa riboti iyo yaku. Ciana ithatu hamwe nacio kamwe ka rukenge kuma family iria cikaraga ithaku-ini cia matuka na mikira ya barabara tauni-ini ya Naikuru ni cikuite kumana na muyuro kurumirira mbura nene irathi na mbere na kuringa guku bururi-ini. Nakuo kaunti-ini ya Nairobi arugamirirĩa mucii wa ciana wa Sol Mercy marahoya uteithio kuma kuri thirikari na andu a wendi mwega thutha wa mucii uyu kwarahirwo ni muyuro na gutiga ciana makiria ma 100 igitangika. Uhoro uyu turaheo ni mwarikito wa mohoro gwitwo Maria Wangari Maria wa Muigana. Matauni-ini maingi manene bururi-ini mathietio na mbere na kugumirwo ni thina wa muyuro na kungi mikira ya barabara ikagarurukana kuhana o ta rui.
Wakĩhani atĩ ĩno nĩyo mĩciĩ na mĩgitio ya famĩlĩ iria cikoragwo cikĩhocia mĩkĩra-inĩ ĩno ya barabara ona ithaku-inĩ cia matuka, na rĩu famĩlĩ ici citigĩtwo citarĩ na gwa kũrĩra. Challenges zenye tunapitia, maybe mattress yako inyeshewe, ujui kwenye utalala, sweta ujui yenye utavaa. Lakini life ya street si rahisi vile unafikiria. Unapiga huko na maskari bila makosa, saa zingine unatungiwa tumeiba. Kaunti-inĩ ya Naikuru, anake eri amwe a famĩlĩ ici cia mĩkĩra-inĩ nĩ makuĩte thutha wa gũkuo nĩ kĩguũ, kũrĩa nakuo gakenge kangĩ o kuma famĩlĩ-inĩ ici gakuĩte, gũkĩrĩkana nĩ thutha wa kũhotererio nĩ heho nene ĩrĩa ĩrĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mbura nene. Nilikuwa na twins, kamoja kakaaga dunia, niko na aka tu. Sahi mtoto wangu kikaa chini hivi unasikia baridi, sina nguo. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi, makĩria ma ciana 100 citigĩtwo cigĩtangĩka citarĩ na gwa gũikara thutha wa kũrĩa maraikaraga mũciĩ-inĩ wa ciana wa Sol Mercy ũrĩa ũrĩ Kariombangi ya mũhuro kũhobanĩrio nĩ mũiyũro. Nĩ twakorirwo nĩ mbura kuma mweri 23 na kuma mũthenya ũcio mbura ndĩrĩ yakĩa ĩtũire yuraga. Ndomu citũ nĩ ciaiyũrire maĩ, matiresi citũ ikĩiyũra maĩ, mirengeti ikĩiyũra maĩ. Ũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ ũrakaĩra thirikari ona ikundi cia wendi mwega gũteithĩrĩria kũhonokia ciana ici kuma kĩgirĩko-inĩ gĩkĩ. We ũranjigua wĩ harĩa ũrĩ, ndagũthaitha tũririkanei, nĩ tondũ mwatũririkana nake Ngai nĩ ekũmũririkana na nĩ ekũmũrathima. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura nĩ ritũhĩtie mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe ũrĩa kũrerĩkana ũreikirie rũĩ-inĩ rwa Nyamindi arĩ na kana gake na karĩa mwĩrĩ wako ũrĩkĩtie kũrutwo. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Nwega muno Wangari Maria wa Mũigana. Kumana na hathara ya mbura ya munĩko ĩrĩa ĩracũngĩrĩria mũiyũro mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ya Ngeretha nĩ kũhĩtũkĩra ũbarũthi wayo gũkũ bũrũri-inĩ na rũhonge rwa UNICEF nĩ rutĩte ũteithio wa ciringi mirioni 140 na iria cia gũteithia andũ 7,000 arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro kaunti-inĩ itiganĩte. Hamwe na ũteithio, thirikari ya kaunti ya Naikuru na ya Narok nĩ cianĩte ũteithio kũrĩ arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro kaunti-inĩ icio. Maina wa Kĩhara nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kũrũmĩrĩra hathara ya mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ya Ngeretha na rũhonge rwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri rwa kĩgĩna gĩa ciana UNICEF nĩ heanĩte ciringi mirioni 140 kũrĩ thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũguna mĩciĩ 3,900. Mbeca ici itanyĩtwo kũguna kaunti 7 iria nĩ imwe cia iria igũmĩirwo na njĩra nene nĩ hathara ya mũiyũro, na kaunti ici nĩ Nairobi, Tana River, Busia, Lamu, Garissa, Migori na Homa Bay. Igũrũ rĩa ũteithio wa mbeca icio, oho UNICEF nĩ gũkorwo ĩkĩheana ũteithio ũngĩ ta motungata ma ũrigiti, ũteithio wa irio na maĩ matheru, na oho kũheana indo cia ũtheru nĩguo kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko ta kolera. Kaunti-inĩ ya Naikuru, kumana na hathara ya mbura ya munĩko ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũiyũro mwena wa maĩ mahiũ, arĩa marahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ nĩ mamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Famĩlĩ icio 56 nĩ tũkũhota kũmarĩhĩra rent cia mĩeri 3, tũcoke twamahe package ũguo ndiũka nĩ mwaigua ya mĩkondoro ta 3, mĩrengeti, bed sheets, matauro, bosho 50 kg, mũcere 50 kg, thagĩri na maũndũ ma mĩthemba ĩyo, na tũcoke tũmahe ga stipend kanini nĩgetha mahote gũthiĩ kwanjia kũhota kwĩikaria ihinda rĩrĩ. Aya angĩ nao ta famĩlĩ ingĩ ta 50 nĩ wacio tũgũtwara kũrĩa tũhetwo nĩgetha na wacio tũthiĩ na mbere kũmarora as we are thinking of what to do long term nĩgetha tũhote kũmaceto. Nakuo kaunti-inĩ ya Narok, makĩria ma famĩlĩ 120 arĩa mathamĩtio kuma icigo 3 cia ũmbunge nĩ mbura ĩno nĩ mahetwo ũteithio. St. Peters tumekuja kupata Red Cross walikuwa wamepeana non-food items, tumepata masufuria na vitu mingi ambao walikuwa wamepeana hapa. So tunaomba sisi wote tukue makini na tuchunge watoto wetu na tujichunge pia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Nwega muno Maina wa Kĩhara nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkire tũgĩcokeria nĩ ngũkũmenyithia ũrĩa mũiyũro ũyũ ũthiĩte na mbere, kana mbere ĩno ya mũiyũro ĩthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria arĩmi makĩria indo gũthũkĩra kana irio gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ na nĩ ũndũ wa barabara gũthũka.
Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Hihi niwe igua giratha ukoima Nairobi utari onaki mawega company makureheire buroti Kamakis Kamuru Kantafu Komahil Joska Namala urare hongiriga na rimwe balance ukareha na mwaka ha ndogamete ni Faulu Gardens reke tuthie riu tugakuonie migonde yengi itu goko ne BD Gardens na riu twathie Happy Land Gardens na buroti cito ciothe cikoragwo na ready title deeds ukogure riu ni undu wa uhoro makiria tuhurire thimu namba 0798 555 444 Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Ogenyua ogena allergy oye ya ENT oya ndumagia mathina mau ni undu wa heho tukorwo ni kwi heho ona riria mundu arathie thibitari ni ehumbaga wega niki gitumite wikire nguo ngashu muthenya wa igongona TMR ya ng'ombe yapagia ja kuma mieri eri kogo hara ndatukania Dairy Mail Chocolate hay ni gucoka ndimigire traffic ya hay niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithu arimi matura-ini ma Mwea county-ini ya Embu marakaya ni nyanya ciao na irio ingi guthukira migunda-ini kurumirira guthuka gwa barabara ya kuma Piao Wango guthii kundu gitagwo ria Kanau. Aya no amwe a makirima arimi guku bururi-ini aria matungitio hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa magetha guthuka migunda-ini na mangi gukwama barabara-ini magitwarwo kana magetha magitwarwo thoko. Wangari Maria wa Muigana ni aracoka ringi na riboti ino. Mbura nene iria irathie na mbere na kura guothe bururi-ini ithietio na mbere na kurehe hathara itari githimi. Arimi magitara hathara ya magetha mao kwarahirwo ni mai mari mugunda undu uria waya gutuma mabuthe na mangi magumirwo ni tutambi na mirimu. Arimi aya makihikana kugetha kiria kingihonokio gitanathinekanio ni muiyuro maratungwo ni kiremithia kingi guthukanga gwa barabara na uguo kurituhia ukui wa magetha kumatwara thoko. Watu hawa wanafanya biashara ya nyanya, hata katoni moja wanalipisha truck lipisha 1000. Wakati wa mvua imekuja, hii barabara imeharibika kabisa. Watu wanalala hapa wanyanya, vibarua zinakosekana. Aikaria ya matura ma Mwea gicigo-ini kia mbere ya muhuro county-ini ya Embu marauga guthukanga gwa barabara iria nyitithanitie matura maya na tauni ya Embu kumatigite magicurania rucio rugaikara atia. Hii barabara ndio huti wa mgongo ya hii Mwea yetu na ndio inabeba wakulima wote wa nyanya, mambo ya samaki,
na watu wengine ambao wanafanya biashara huko. Hii barabara is only 11 kilometers. Na hii barabara ni ya kera. Na mjumbe wakati tulikuwa kwa division alituambia amebatiana contract kwa hii barabara. Ategi a thamaki ndemu-inĩ ya Masinga ona ono maratũngana na moritũ magũkinyia thamaki thoko, makiuga maratara hathara o mũthenya kuona thamaki nĩ ithũkaga narua. Barabara hii inahudumia watu wengi sana, watu wa kulima mboga, yani horticulture, agriculture, na sana sana hata watu wa fishes, hii samaki. Ni matetetie utongoria wa gicigo giki ni kiria maugite ni kumairiria guthondeka barabara hindi ya riua na wona kwaura makona kigwatio. Na hii barabara ndio ina collect ile pesa mingi ya serikali na pia inaingiza pesa mingi kwa wakaaji wa Holocaust wa hapa. Kama mimi niko na mtoto hata karibu nipatie hapa kwa barabara nikienda hospitali, sasa nauliza simtusaidia jamani. Riu makienda ruhonge rwa barabara cia matura kura rwikenayo kumahe kihonia ona akorwo ni kia ihinda niguo kurigiriria hathara makiria. Gerifotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Nega muno Wangari Maria wa Muigana ni undu wa riboti iyo waku iria yatutirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri iria thinacara uguo ni kwa mohoro mangi ukumamukira ona ciahanda thaa 5 na hindi yo ni thutha wa tabarira ya Kimuri, tabarira ya uge waku ikiambiriria thaa 5. Ikanyambe twarahuri andu maigana na nguthi haria YouTube page ya Inoro TV na hau haihire message nyingi muno na njega cia andu maratwirorera na ni ngomba kuhutia andu maigana naho na andu aya meho nita nigukorwo ngicoka ho thutha kaire gatari kora no tulikana tweho live hau kugerera YouTube channel itu ino ya Inoro TV na mundu ngi akanjire tago thega wa mununga ndiraimwe na akanjira ati uhoro witu kiroko uhoro witu ni mwega muno we kuri uri kuhana atia mundu ngi aranjira mbura radio na mbere na kura no mundu ngi wetagwo shabiki wa Arsenal aranjira etagwo Lens wa kutu aranjira hii ni kama imeenda ndiramenya mundu wa Arsenal akikorwa akiuga hii ni kama imeenda na ni shabiki wa Arsenal raigo uguo hii ni kama imeenda ndiranyita arenda kuuga atia goko Marira Njoroge no mbura nene yurite wega ta wega oni maina wa farm na kou Marira ona mundu wetwo Mwalimu Jago mugeithie muno. George Mukabi wa Kayole ni sifo wa kuria kundu wetagwo Karatina aranjira niki hakinene kuri Naikuru makire ndu wa ciana icio kana ndu cio street family aria makikuitwo na magakua ni kumana na Muyuro. Kimari wa kama ugetheka Gratom ne ndakuona mundu gitwa Bishop Moyo na egetheka wehere Jesus Wina mundu ngitrona kinyandikira hani Hosana wa Kutus aranjira na ithuĩ twĩ na kana turahurukio muthe thutha wa guthererio ni kiguo kia mbura andu memenyerere na mamenyerere ciana ciao muno ihinda-ini riri. Kama mbura no nĩ njuru mbura nĩ njuru kama mbura nĩ yurite na nĩ wega andu memenyerere yurite matondu tari ona riri turari karau njũĩ icio ciothe turaringire cirayurite maĩ ukona maĩ rĩu marakĩrara-minĩ marakĩrara-minĩ maumĩte kũrĩa na no igua rũĩ rwĩthĩ nĩ mũkuru mũritũ mbura nĩ yurĩte biũ na niĩ ngũhoya Ngai ndĩgatuĩke ya gũtũnina. Nĩ wageithio nĩ Isaac Ngige wa Kenya ite Kieni ambassador ndarakĩrorera Inoro na agagĩkena niguo mundu ucio ngi ajira tugia na muthenya mwega aratuirorera ari kuria weru taringi gwetagwo Karen atwira Kamau na Njoroge githi Kairocine na mugia na muthenya mwega niende itura ria Karen weru taringi koguo tiara hagai ni muhia ni muhia ile ndo akiona muhia muhia ndamuona handu aikaire handu hega muhia geitheka koguo tingiaraha masha wa Ngoigwa araikia cia woni wake na ni wega akauga Kiambu no haro cio teti utari faida hindi ria andu marathira ni Muyuro no Kiambu no haro cia uteti utari faida ni masha wa Ngoigwa thika Kiambu na ni mawoni make arita mukenya ruga Kiambu ri kwina siasa tu ciorimo itari na faida riria andu marathira ni Muihoro. Shogeje Silver Mr. Garage bypass Ruai arauga Ruai business community well represented kwa Inoro rucine goko ne mucie na getekera uyu ne mucie wanyu ungigathie kuria kundu gwitwo Ruiru kanitha wa PCA township ri ni ugakora mundu wetagwo Kinandu
Kinando Kinando na tikira twikiraga maguta Kinando aratwirorera kwitukira YouTube. Good na meho ne muno ha YouTube. Na Kinando ajira ngugeithia muno Njoroge. Ndageithika Kinando. Na njira ati thaa yo yaku ri riria ekuona kogo screen-ini ri ni yonagia andu mathaa. Haya, mundu no onere hau. Mundu ni onaga ni thaa cigana. Tamiga ta yo ya iguru hanini yona ta cokia ni no inamia guoko. One oguo rini. Mundu no one thaa. Mundu akiona ni thaa cigana. Ina dakika 33. Nakai gotonga ni kwega. Thank you na hau agweta haria YouTube ri andu ni ungethi ho ni ugukora andu ingi muno matwandikire hau YouTube koguo mundu othe uraturira kugerera YouTube channel itu ni nyingi muno tugeta guthoma ciothe no taru ungehutia mundu gwitwo Kariuki ri arege haria Saudi Arabia na mundu ngekanjire tagwo Kandara ta aranjira matangi murera ku ni kwega fieta umugai wa Kiruku Boniface Kamau ona akaraturira kurutwo Bahrain andu ingi muno mana na Kamau ino support tingime ya for granted neguo ina brand ndirika cia kudaia thengio tugacokia ngatho muno kuri haria marerorera ona aria mu diaspora gaithika Iroshine ona muthuro gwetwo Gilbes na mutumia wake Josephine mwe Seattle Washington mugaithike Jimmy Kiruhi ndari na uru andikana Jimmy Kiruhi wira ni uraruteka wa marori kuhana oguo ndegwa muthanga ndarage na Bismarck ona akiarutaga maira mau makogira mithanga hanjira muthanga nduragirika mahiga matiragirika utirathiika kware tondu kuria kware cienjagwo andu matire kuo kugo wira wa miako ni uragie na andu ni maragiika ni torugamite na namenya miako ore yandikite andu ingi kugo mici mingi ni mehutie ni mwaraho uyu to ciana tu kwa guthie cukuru ona irio ni tukwaga tondu tutarakiumira guthukuma ando ni ru rorire cingiraga tana gukunya ndaro kugira karati na waru na kiriti ya tonya na tutoire tukayaga tumura mutito akire bara ona iria jake ithuketio no na riu ria guthiaga ona iria jake Kamau mbure no ndire na itherũ ithuketie nginya iria jake no bara yakitwo wega ri yakitwo wega iri okuo no kwara heraraha ona ndire uragia atiri Kamau na giki no kwirwa kamera twite gatheti-ini ri handu hagwa kagabara o mwaka tukamikira maramu ri kaba mwaka wa mbere tukamiaka wega tukamihurira mahiga matheri mwaka ungi mbeca ciake gena cioka mundu ucio akegerwa amigirire amithondeke wega na ekire drainage wa gatatu akamigirire arami tukarikania na bare na bare ingi kwega ni turaga no na drainage ni tarotu ya gute mai ina memwe no wega na mwe no wega bare icio ciekuo o hatiri bata gutura twikiraga maramu o mwaka mbeca ihuthikaga gwikira barabara o maramu o mwaka no ciakire rami ni wona haria gikuyogire gutire gitatoirie kingi ni wona riu rori kuramo kuingira Nyandarua kugira irio ni mwahota very good mutiahota na riria njaragia ngoiga Nyandarua ithondekwo ri Nyandarua yakwo ri Nyandarua igachire ri ikirwo rami na ikirwo mabara mega ri mona atari okwaria ndiraria riu tha icigithe mutiahota tondu ngari itiraingira kuu hede twana thara mundu rakua wena karori gaka karia no rika karori troli getagwo atia hekirori weki ho gia tene maguago hete ona tikoitaga maguago tugeta karori getagwo atia dai no na dai kadai kararegera bara kakuita mahiga ugatingi gitonya kugira mahiga mau kau thara ugatingi tonya haya ketukinye ndeto hau tugicokereria mwiroreri tumuramure magatheti The Standard na Daily Nation toria ciandikitwo ni aria maciandikaga hena riri hena kigo gitagwo riri hena kigo gitagwo the last word the last word iratira riri gukorwo wina mbe mwe kama udikoragwo na pressure tie kuhenagia there is no pressure being at the top pressure yumaga ku being second or third Shirimo ne coach wekaine muno wa mufira wetagwo Jose Mourinho arakwira gutikoragwo na thina gukorwo wina mbe mwe ona thina ndumaga ni mundu uri ukoragwo na mbe mwe thina uma na namba 2 na namba 3 thank you good morning Skiza chapa ushinde. Naitwa Francis Mugo, nimetoka Kirinyaga County. Mimi ndo mshindi wa leo wa 50k. Nimeshinda na hii Skiza chapa na maboys nawaambia mnaweza shinda hii pesa. Una dial 2 *487 *3#. Pia unaweza omoka tu kama mimi. Skiza chapa ushinde.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kinya ciana mĩciĩ-inĩ yaire, atumia nĩ morire. Mabe matwehererie nyamũ ĩno ĩgwĩtwo njohi. Andũ aitũ kwĩna mbu matũra-inĩ na ngũĩ mĩciĩ-inĩ itũ, mathĩna nĩ maingĩhire mũno. Okorwo ndĩ na wĩra ndiũ kana he ũndũ ũngĩteithĩka. Ciana citũ kuohanda citakinyĩtie mĩaka, mĩrimũ ya meciria, biacara citũ kũhotoma, customers nĩ makũra kana matige gũka kũgũra, na njũragano thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Maya mothe magatũhinyĩrĩria. No tũkuga atĩrĩrĩ, ũkai tũikare thĩ nĩgetha twaranĩrie. Kama ni twacokereria tugucokereria ntukwira mwiroreri karibu sana tumuramure magatheti twi hamwe niguo magatheti ma matiukaga wega tutari nao me hau ri niguo uhoro wagiraga ni riri ni mwiroreri kwirorera na agatuhe maoni make na ni ndakura ni marakugeithirie muno kuma kuria Nyandarua ni ndageithika muno ndirari mucucio wa Karau na ngoda twanjie na mbica page 12 gatheti ya The Standard na tini ndirahurire mbica iyo ni mota ucira ndirari ku ndirahura mbica ino umuthi twanjie na mbica page 12 kuria Nyandarua gatheti ya The Standard Jiroga stress ciekuo nyingi kogo kararia kiriguo andu mena ma stress mundu kaetekira mucokanirie na mundu handu tarua ya mbica-ini ri ni makanika na kuratuka ni marakundite no aya ni ndina mona ngogoyo aya matigioka ngogoyo riu ri ni kurwa mararua mekuria Karau na mararua wa mbere ni tondu wa ni arevi wa keri mararuira thufana yake riu ningi thufana he umwe woya aire ni makanika ma Karau na guko ni Karau town andu a Karau ni meko mamenya tatwira ikani muramenya mundu to Evans wa kana ni vari tajire kana kumenya andu uyu urunditwo no uyu urundanite ri nona riu barata ichitinjaga no ni mastress andu mena maingi riu umwanga uya thufana yori ungi negira thufana yakwa taruta gwe na karamu gakwa kana aridi ere wageni atiriri Diana ni ngũikara na jib one maje kurwira jib one maje kurwa riu no ni bara ya makanika no ni waigua ni ariu kuria All Kalau ndiendete haroti njega no kurerwo atiriri andu ni marerwo atiriri thaici andu ni mararwo na kindu hatari na kuratika andu ni maranjia kunywa muno na ti wega gucovaga maundu mothe na haro ni wega heno akiria ri mukaiguana no ndonde guthite Macrocs Macrocs ni ndamona ni ndimekiraga Macrocs mekiraga mujeri uyo ni haro ya makanika na ti undu mwega muthiri tugithie tukianjia gatheti ya The Standard Embassy ni getha muigue mehia maingi mareko ni mawaziri ma thirikari ino ikuo kuratika andu amwe mahetwo wira wa minister ni President William Ruto ni maronania maundu nginya andu makanjia gwikirira nganja uhoti wao na umenyo wao na githomo kio kana na wagiriru wao hari kuruta wira uria mahetwo kana tuthie karatathi na baigire twanjie na minister Mithika Linturi tha istora mwita minister mubanire tondu riri Kamau tha ici kwina muswada utwaritwo kuria bunge wa kwenda kumuhagura minister uyu obanirwo ni tondu wa riri wa scandal na raumirire ya fataraitha tondu Njoroge wa Githinji ni twareherwo fataraitha nyingi muno itari nginyaniru ndegura mukimita atia ya mathara ukagura fataraitha ugakora ni mai ma bunda na orio kiamba kuga ati gutikiruta kiu ukagura fataraitha ugakora ni mahiga
Kenya kama makonania fertilizer ya Mathara makonania fertilizer fake no minister akarugama akerandikia mohoro gutire kindu ta kiu ni kwaria na njira atekumenya minister ucio ngewithio taine ri ni minister wagima wa mwiri Susan Nakhumicha Nakhumicha ethio taine ni tondu wake kwina mugomo wa arigitani rathi na mbere na thaici we hakuhi thiko ya 50 na kindu tuwe mweri wa keri na orio aigire ati andira marago mati marigitari ati ni students ni arutwo undu ucio watumire andu aria makoragwo ministry ni ya ugima wa mwiri kana aria makoragwo honge-ini sector-ini yo marakare muno na mararakwo muno ni kuonania minister taramenya uria kurathie na mbere minister ucio ngi nake origetwo ni horo ri ni uyu ugutiria thukuru kuhingurwo thaa 7 cia utuku aheanire tuonire kana ndumiriri yo kuri andikia mohoro ri twamenire itwomenire tukiroka ithuĩ twamionire rucine thaa 10 na nĩ gũtũmĩrwo twatũmĩirwo nĩ Lincoln Njogu munene witũ no minister arĩtie thaa 7 cia ũtukũ ũnjĩre kana ona kwĩnyonia ĩtarĩ gĩtara-inĩ na tũgĩcoka tukimenya kuri andu maimĩte kwao na magathie kuri andu tarua ngĩkorwo thukuru ĩracokwo rũciũ ri maticokaga rũciũ macokaga ũmũthĩ ango nĩ mwarimũ ũracokaga thukuru ri ebangaga kiumia gĩkĩ agebanga ũrĩa gũcoka nĩgetha harĩa gĩikaraga akĩrore agicoka akiuga ati cukuru ikuhingurwo muthi tiga ni president uraumirire muthenya wa Friday arauga tutingihingurwo muthi to tutiwe riri mbura ino igakiari kiuria ni riri no mwirite kama takoragwo me handu hamwe nigetha mauge nigetha urekererie statement yaku kama uri ndu kiagire ukorwo mwaritie na munene waku kamwira atiriri mukaiguana nigetha no kiruta statement dikoneketera kararania no uria munene wako yuka ni ndio uria thirikari no ikaga maundu mayo no gwiciria magiro ko me kindu kimwe makiaria nigetha uria minister wake na oigare Mombasa ri ona minister wake na eturukana ri akoiga oguo no riu nigukorwo yo oguo umuthi araugira o Mombasa ungiarauga undu tofauti muno Githumo minister ucio ungi uhagiritwo thagiri mutwe ni minister wa aruti a wira thirikari minister aruti a wira thirikari etagwo Moses Kuria ni erega kuga ati aruti wira thirikari mekwandikwo na contract meherio hari ha PNP ni kuga permanent and pensionable meherio hau ndikwo na kandarathi no ndocio kirehe haro muno kuma kuri ciama cia gutetera aruti a wira ona nyiti itemi angi aria maugire ucio ni undu utangihotekeka ndungiandika tariu muthigari ungimwandika ate na contract na igana atia ni mwe fata wa mundu gukura permanent niki permanent and pensionable kwaje kwa thirikari andu acio no mundu ni akoragwo na uhoti wa kwenda kuhota gutungatira maraigire ati ni kuraga moral ungirwa ati urirutaga na kibarua tariu wagithinji ngurio nawe ri tariu korwo guku turokaga na contract iri ikorwo yakwe gathira rucio ri umuthi ngihana atia ungitukite tugirakwira thoma ngaigua uguo ungiraruta wira uguo tondu contract ni guthirereka atia koguo akirwo atige miario ya muthemba ucio ungi ni uyu wa Mahinya Energy Davis Chirichiri ni arokirirwo muno tondu kuma rĩrĩa ingĩrire bũrũri nĩ ũrĩ thitima nĩ ikĩrora kawaida kumwe na kumwe no kũra bũrũri wĩ wothe Kamau gũkora atĩ nginya thibitarĩ nginya JKIA gũtirĩ thitima rĩ na itikora atito igicenjio ati seconds ni ikora ta utuko mugima kana muthenya mugima muri muona maundu ta maya ma thitima taru tha ici ena ndingi muno mandomire message ya makinjira gwito tutire thitima gwito thitima ni ciorire agatuna mieri iri agatuna mieri 3 matari na thitima na njorego menye thitima ni kindu gia bata muno hari ukuria wa bururi ni tondu andu ingi muno ni matege magira thitima ona ndirakwira kumenya mene wira manini muno matarutagwo na thitima thiko ici ona micii taru nginya icagi-ini Kamau-ri andu matinangagia mahuti na kamacini karaga gutinangia mahuti rumenya kau ga guthia mahuti githia gathuka aingi riu agithii gukama ni arabatara kumurikirwo wega kamacini kau ni kaga ni kugucia mai irima ndaigua mwagweta JKIA ndika niwe Jomo Kenyatta International Airport ni kuraga ira ndio gukiura tanja kuraura ta mweja na kiharo giki tire mweti meri ndana igwa ni gaitire mabilioni ma mbeca roof ona gutike gitwo na nyeki ona nyeki de kiuraga Kamau ni thoni Breno ni raira neka rehe mwaraho no kura ti reason kura mai maimete na jata ithu tunine nginya Dubai kwena kiharo kia ndege kio kina mai no ti makura na iguru ni mai makwaraha na magwatire thitima tondu ni ciuraga kiwanja giki ri kagutari generator niguo ngathiti roria kwagi ukona standby generator kundu gwethe ukona critical services nona critical services nta horo wa nginya ogiteri taru na borithi thitima ciurite mundu kwandikirwo obi na andu utuko riu he kiuria raira roria
Raila questions na mumuthikiriria tondu no mutongoria whether CSs understand heavy responsibility bestowed upon them. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga aroria atiriri minister aya mwagwetwo haha na ciangiri ni muramenya wigiririki uria muhetwo ni muramenya uritu wa kirore muhetwo na federal koragwo igiritwo ngari gakorwo federal kanini gagathecererio ngari-ini no ni simbo ya utongoria ni uramenya federal uria yugite ni uramenya responsibility ria ukana federal ugitikira wira uyu ri ni wethukitie ukaigua ni ukuhota kana we wanairwo wira ni undu wa ni njoroge he wira ungihe wambe kiurege we warora urito waguo ne kana ukuhota kana ndukuhota iyo ti mundu rahetwo wira wa gutika ambassador igande kwenda araugire wende kwenda wira ucio ni wega gwithukia werwo tari ungirwo ni gutuika ugethukia kana ni ukuhota wira ucio ni nguhota ni nguwithiria ni ndi uwi nigetha nduke manager dana tuika supervisor nigetha nduke editor dana tuika ona senior reporter riu aya ukaheo wira no ndunethukia yani wonaga tuiki wabici kinene wina nduratuma kuu wina makari no ti wira nduraumenya andu ni mamenyaga wira uria responsibility ria mahe nikio kiuria kiria kirori kama ni tiuragia ha tuhetwo guikarira haha ni responsibility ne reke turio na muheani wira uyu ri ni athukiria ndo ya haire wira kana maheo ri ni mahotire gwe ndwe moragia mundu othe yaga ageka interview gaga I can work without supervision I am very flexible the company can decide the salary no na maundu mara mundu Njoroge ni uri wahe food wira agaguthondekera kindu oguo hoya iyo wiguaga atia twaria ma ukahe mundu wira aguthondekere handu agathondeka ni oguo kwanja umenya gikone he guthario akamba gagutera time acoka gutera material iri guthondeketwo to ingiti gicoka gwaka ringi na ingi njeru na bado gacoka gatuma nginya agone kindu urakaga kindu gya kwendia gathuka riu aya mahana mafundi matoi wira wamo mundu okagura ni puraba na tipuraba mundu okagura ni we kuhakarangi na ndoi riu mahana mafundi mataremenya na mataramenya uria mararuta Taruweze Kiruma Shaguni arokirirwo muno kuratika arerwa atiriri political leaders and Kenyans have said the CS has lost grip in his ministry since he could not understand why he could make such a crucial decision at the 11th hour. Minister taramenya ati ciana thukuru ria kuhana na twarutire kumera kama ukoro ona ni magituthikagiriria inoro rucine ri ni twameraga it is not viable gucokia ciana thukuru kuhana it was obvious ni mathikagiriria makaigino ti ati matirio ti ati matieragwo ni meragwo no makaigino ni tuthi page 3 andu aginya intelligence maiko nayo page 3 haria kianda he muthuri ugwitwo Njeru wa Githae mweshimiwa uyu ari minister wa Kigina tene thengia ukorwo minister wa Kigina ari minister wa Nairobi Metropolitan na hindi ya Githae town ino yari theru ta metha eno hindi ya Githae jamu gutiakoragwo hindi ya Githae andu Nairobi ni mari na mbeca ithe ndari ambassador just the other day arari ambassador wa bururi wa Kenya kuria America yes riu ni arokire na ni ndona ta aritaite na ari mubunge wa Ndia niguo ari mubunge wa Ndia nduhitetie riu Njeru wa Githae ri he undu atwire ndaga gwika kuma mwana ni atwire ndaga kwandika mafuku ucio ni twahanana ni nyendete gwikandika yes riu Njeru wa Githae ri aroigo horo wake wa kwenda literature kwandika na guthoma ri arutirwo ni mwari wa nyina Professor Michere Githae Mugo niwe wa muthomithia na uhoro wa literature ni agicoka agithie University ya Nairobi guthoma watho ni agicoka ni ngira siasa-ini ni athie uguo ni athie nginya America atuika ambassador riu ndagicoka mucii riu arandikire mafuku 15 rimwe na rimwe ringi 15 na aramarugoria ni ko realize dream yake ni na negwathana na buku ici muhesh kama kotangijethera muthuri uyu njuke twa ninyerete maundu ma kotangimujethera consider it done ni tuke twarie mahoro wa riri wa kwenda kwandika mafuku na ona atoireko consider it done no kumwendari na no thimwe mwatigire wiki eno tungena muthenya ngomuhurira yes riu ri akirugoria mafuku maya ri maretwa ati hena mafuku ingegweta maigana ona the trial of Field Marshal Dedan Kimathi hena the trial of the mysterious Mugo wa Kibiro and the trial of Tom Mboya ni mamwe ma mafuku na mamwe ajiri kumandika atari araritaya nona Kamau ngwiciria ona ndeciria ndaimira haha ndiraga ithari mwe ngandika na ngone ni tumihari twiri ni twega riu agani aria maretetwo igongona-ini riri umwe wao ni jaji wa gucokia cira riko jaji Mwaniki wa Gacoka ni araririe uguo raria fata wa kwandika turugano
Yeah, write us to tell telling Kenyan our stories kwa ya maundu maitu. Na maria ithuĩ tũrarirĩti namo. Yes. Nanyita. Tautene twathoma makuma Sidney Sheldon, James Hadley Chase, mundu witwa Daniel Steele. No warora ona ria mabĩcĩtwo rĩrĩ twamathoma muno no warora mabĩcĩtwo na gĩkwao. One. Haya, mundu ũcio ũngĩ ũrarĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ ũrĩa warĩ PS wa Interior, Karanja wa Kĩbico. Araigire atia? Aratwĩrire atĩrĩrĩ tũgĩe na mũtugo wa gũthomaga mabuku matũkoniĩ. Ndakĩririkana mabuku araiga atĩrĩrĩ tarĩu Karanja wa Kĩbico he mabuku athomete na ndamendete onanie araiga nĩ athomaga The River Between. Yes. Across the Bridge. Na maria mandĩkĩtwo no andĩkana nginya Across the Bridge. Ndaririkana. Haya. Nake ũrĩa warĩ chairman wa bengi ya Barclays, Francis Okello, nĩ arerire andũ aya maikagĩtie tũmatukũ. Rĩrĩa waikara thĩ rĩ twandĩkĩre kaũndũ. Eni. Twandĩkĩre ibuku ciana igathomaga igakũririkana. Twandĩkĩre ibuku rĩngĩ tũrũnga. Andũ aya mena ũgĩ mũingĩ mũno na mĩaka mĩingĩ rĩ nĩ wega mũno tũkaigua ũgĩ wao through mabuku tondũ ciana nĩ igathoma. Rĩu mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Njerũ wa Gĩthae arakĩrutire mabuku 15 marĩa gũtanatuka ngũkorwo njethanĩte namo. Na no nyende ona kanya kangĩhotekeka rĩ arĩ ũkaha twarĩrĩria ũhoro wa mabuku macio. Consider it done. Yes. Tũthiĩ page 4. Page 4 nĩ merĩtwo marĩho na makĩona andũ a thirikari no mona rĩ makĩhũgũra makĩrora na kũngĩ. Ndĩraria ũhoro wa kũrĩa maĩ mahiũ. Mũhunguru ũrakuirwo nĩ maĩ ũrathiĩ ũroraga andũ makĩria ma 50 kũrĩa maĩ mahiũ. Andũ acio nĩ merĩte thirikari kana maabitha a thirikari atĩ hena mũhunguru ũreyũmba maĩ na mũhunguru ũreyũmba maĩ ũngĩaga kũrorwo rĩ nĩ ũgwati. Ngũrũnge hanini. Nĩ andũ a thirikari marĩho. Na makĩona top officials magĩũka na magĩthima na andũ arĩa magĩrĩirwo kuoya hatua nĩ mathire ho na makĩona maĩ maya nĩ ũgwati no magĩthiĩ. Andũ a thirikari Njoroge arĩa marĩhagwo na mĩcara na mbeca iria tũrengagwo andũ ogĩ andũ athomu mahetwo mawĩra mema wabici nĩ mathire haha makĩona maĩ maya nĩ ũgwati no magĩthiĩ Kamakis kũrĩa nyama. Marĩho na makĩona haha nĩ hekuna na hoina kũrĩa kĩanda kwĩ andũ na andũ aitũ no makuo nĩ maĩ maya no handũ methe ũrĩa maĩ mau mekũnyũrũrũka kahora rĩ ndanyita ndagũthikĩrĩria mathire Kĩkombe kũrĩa nyama handũ ha marute wĩra wao nĩ mona handũ hena ũgwati ndagũthikĩrĩria mũno ũgathiĩ handũ ũkona hati hega harĩ ũgwati ũngĩ mũtino ũngĩkĩka haha no ndũ noya hatua wetereire nyamũ cioe hatua. Nĩ wathi biũ nĩ wona ĩno ndaraca nĩ kuna no ndũ ona ndũkĩoe hatua ya gũkiuga bara ĩyo hingwo andũ matiga rĩu mathire makĩona maĩ maya no maũrage andũ. Niĩ ndiũkaga metereire nyoni ciũke. A Kenya railway official visited the site again on Friday 2 days before the tragedy. On Saturday mabire mayoka Friday Dego mutino ndonekire Sunday tuko. Mayuka Friday, mayisoka Saturday mageuka andũ angĩ with a team of people and left. Tour guides and rangers reported that the tunnel was full after River Tongi, which flowed through the tunnel, was blocked, causing visible cracks that prevented access to tourists in the area. Umenye tondũ nĩ mathiaga kwĩrorera agendi nĩ mathiaga kwĩrorera handũ hau. Agendi, tourists. Kũratuĩka atĩrĩrĩ nginya kambuni ĩngĩendaga kũrekereria nyamũ cia fiber optic nĩ yokire kĩona haha tingĩhotekeka. Nanyita? Ndanyita ta rĩu rĩ ndĩna mũtumia ũretwo Mary Muthoni. Mary Muthoni arakũrĩrwo nĩ andũ 8. She's in immense pain. Ũndũ wonirwo no hatuĩke agakuoyo. Mũkona mũgakira. Page 16 na kuo rĩ no ũrĩa mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na gwĩka. Neno nĩ tũkũrekia nayo na ihenya ĩno ĩngĩ na maũndũ maingĩ. Taru gũkũ nĩ kũrĩa Marigat, Baringo County. Nginya mbũri itirahota gũthiĩ. Yani page 16. Page 6 sorry. Page 6. Kurĩte kũrĩa Baringo nginya mũndũ agakuaga bũri gake agĩkageria gũkahonokia. Mbũri itingĩthiĩ na magũrũ no ikuirwo. Ndona ruto ũyũ akora mbũri yake ĩremetwo nĩ gũthiĩ na nĩ tenyuĩte maĩ mũno ĩkahũhita. Ona nta nyimbuda. No akĩmĩkuire ũguo. No akuire mbũri yake ũguo. Kũratika kuma nginyagĩrĩrwo andũ 181 no mwe nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa mũiyũro.
na mbura no kurerwo yurete ruciume ithatu na thi nyotokete na kuratika yata guthii kinya mwisho wa mweri ati mwisho wa mweri uriko wetandatu ai kwa mwana yura go gwira wira rudika ndiko kinyihanyiha no mweri no igukorwo iri nyingi haya kone marigat turikie na page rere tondu no gena to maundu tuingi in fact kana heno doge wona asa dinete doge mugani tondu no na dikonete na maundu eno gene yo ino horo muingi oguo eno gocia na tukinyia hau no tareke tuone health and science page 8 feature wana hono bicha tumenya kia kira tumite farafara ya Nakuru Eldoret ehigo hali ati borwa nune dika ni marahiguria ni marahigite fara yo ogirora health and science page 8 nona ura fara kwenyukete na thi runa menya hau kana kirorita kira kikwita mirigo miritu yage hage fofoka hani kuhofokana riu ri nona he mundu rokire arona ni ugwati arahinga nginya hambe hathondeko very good ucio riu githe ndahona ona gwo twagiriria gwika hacoka hatumwo muthigari erwo rugama hau gutire ngari igukira gutire ngari ikuhituka na mere gitumi ni kiriko ona in fact yagiriria gwikirira na kuria mbere yes haraihu yagiuka na makero ha ndungihituka ni hafofoku na thi itondo ngari ngioka egwe handu ni mukwanjia kuva mathina ma haha ken hanio ya hatua no mai mahiuri mona likena back page mona irima riu nire kuna ri mathire kuria nyama kikope mego keja na mona fiu hati hega mafitha ri moka na mona haiyuire gitoro na haiyuire mai na marathi makiumbaga na kwanjia kugia na miatukero na nete hano hatuike na mathie tuhe ici cia ndia cio renda utira horo wa Arsenal na Man City muthaki urona iguru ri etagwo Erling Haaland Erling Haaland ni muthaki wa Man City neno ni ngucanio mathakaga na timu igwitwo Wolverhampton Wanderers kana Wolves muthenya wa Saturday na ino ni ngucanio ya ligi ya Ngeretha ligi ya Ngeretha ni ingirite haria tugaga gacumbiri na timu ya Arsenal ni yahotete game yao iria mathakire Saturday magithaka na Bournemouth naguo umaraho ya Man City ehegwo na Man City rirona kuhegwo nona ni mukohota mubira wanyu mwacoka mukahoya thu cianyu cia kwina nicio Man City riu hari Arsenal ihoto itirakiho ikaga kuhotwo wakinyitanira oguo aya tukinya hau nigetha twacokereria tumuramure gatheti ya Daily Nation na ni ukuigwa ndeto ikoni governor wa keri wa county ya Nyandarua Mheshimiwa Francis Kimemia ni arendwo agacokie ciuria ciake nike hebesa starone Nyandarua tuthendi tuthendi kamanji kakega gakinyirwo ri hagatura yakinyirwo ciake ikaga hindi yake ni thendi nyingi ni tubeca wa githinji unginengerwo ni wacenjia murire wa irio tutigo kemera twacoka sawa turacokeria thutha kene gatani kura urathi na mbere kura kumuramura magatheti. Discover the beauty of Amboseli at All2Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Muremi wa bebe Kenagro Suppliers Limited ni tugwiciragia muno kwoguo tugakuhe kihonia kiaria mithemba yothe bebe-ini. Mahindra ni njeru na ikagirithio kuhurana na ria ria nyeki kana mathangu marie bebe-ini itegucihe stress. Huthira Mahindra thutha wa ria kumera bebe ire nini riria tiri wina wiigu na ndugubatara kurimira nginya ukagetha. Wigire na magetha maingi ma bebe na Mahindra. Mahindra ironekana Agrovet ni we gukuhiriirie guothe bururi-ini na ithimi cia nuthu
rita nginya rita 20 uhoro makiriaraniria na ithuĩ kugerera namba ici. Mahindra, icembe rĩa mũrĩmi wa mbembe kuma Kenagro Suppliers Limited. Neki tigotora nyumba ĩno mũtekũrĩha. Enough is enough. Baba ko tarĩha nyumba. He kaundu njui mũtoi. Kai. Baba no kũrĩ kwa gũtũrehaga. Endi, ndikũtara tindanĩra nyumba icio. Mahiga magĩitĩtwo. Buy and build in Kikuyu. Nova Prime marakurehera Fortune Region Phase 2. Kikuyu Thigio 800 meters kuma Kineri Shopping Center. Terine Red Soil farafara de nyoe kwena mae na thitima. Thogora ne magana kenda ma mirongo ere deposit gana matatu. Balance ore hena mieri tadatu. Fibone 0719120120. Nova Prime, you dream it, we deliver. I have received your message. I realize you've been trying to call me. Unfortunately, I've been overwhelmed. But here's the thing. Kindly leave a message, and as soon as I get an opportunity, I will definitely call you right back. Thank you so much, and just have a little bit of patience. I will definitely get back to you. And also, may you have a very productive day ahead. Dial *811 341# to get I received your message. Yes, we are back. Twacoka twiriera-ini twageithio ni Eric Igogo. Eric Igogo ri egukena muno tondu twari nake kuria Nyandarua. Eric Igogo niwe municipal manager All Kalau municipality. Niguo na tauni iyo no iragikura no tuthiete wega. Riu ri ungejetekeria ri igithe twatugithie Daily Nation. Daily Nation turaririo uhoro wa thukuru na thukuru ni ha na thirikari ndiramenya kana niguo nduria wina kiria nene muno itiguo. No maraiga ati president araigire atiriri muthenya wa Friday ni ahaniriire ati thukuru tutikuri kuhingurwo ri no ikingiamba kuhingurwo kuhana okuri. Riu nayo thirikari rega negwiciria ria ingiongerera thiku ici cirora tha ici ciana itanathie thukuru ri cigacokererio tamu-ini hinde ya kuhingwo na third term hinde ya gutana hingwo. Ikia maitho page 4 na kurarigithia kana na mubango ri kuoyo taru no aririkana hinde ya COVID-19 cukuru cia hingwo ni gwacokire ukigia na mubango wa uria time iyo yorire yacokire na ndakora ha ciana cia iria ciakire kigeranio gia 2020 no amenya ni ci inukire no ndwa COVID riu ningi na mainuka ni muyuro na kurati kama giciarwo ri maciaritwo 2007 hinde ya haro yani ndano mwana cio njire ni kimaundu ma mukoro guo aciarwo hinde ya haro aika kigerio gia KCP hinde ya kwari na COVID acoka ni ndirenda gwaka KCSE kana kurikia thukuru akorwo ni muyuro. Haya riu minister Machogu ni kuroragio kana andu no magithome online no riu ri online ri ndithomeka totiguothe kuri na ki twakiremirwo ni guthondeka maundu ma tungia mathondekire tene hindi ya COVID ni ngiatuthomithirie uhoro wa online. Tamu ya mbere ya cukuru ithiaga ciumia 13 kuma Januari 8 nginya April 5. Okay, 13 weeks icio nicio mathomo makorwo thukirathi magacoka magathie holiday ya ciumia 3. Haya tamu ya keri ni ko ndaihu muno tondu yanjia mweri 29 mweri wena ithiaga ciumia 14 nginya mweri wa 2 wenana. Iyo niyo tamu iria ko ndaihu muno ithia 14 weeks. Tamu ya gatatu ni nguhe muno tondu ya manjia mweri 26 ya August ithiraga mweri 25 October cio ni ciumia 8 nigetha riu koguo mathomaga wiki riri 35 weeks na mwaka wa ciumia 52 koguo he ciumia cigana na makoo mucie 17 matiri ya kirathi riu ciumia icio makoo mucie ri nicio igotinda tindikwo. Tamu ya keri ri ihutahutia ya gatatu nayo ya gatatu tondu ndonire kwanja mahinga mieri iri thirikari ni kumenya uria gutindika thiko icio nigetha ciana ithome mathomo na marikie syllabus uria kwagiriire niguo. Kurai koguo ni tondu wa ki ciana imucie ni ki tondu ti mwaga utumite makorwo mucie ni tondu wa uria kwina muyuro
na muiyuro uhutetie bururi kundu guothe makiria ya county 35 ne hutie ni muiyuro undu uria tumite kumwe gutingithieka thukuru imwe igathukangio ni muiyuro na gwacoka gwatuika nginya mithiire ni igakorwo imikunderu ni undu wa mbura tuthie page 2 tuone mbura yo ri rathi na mbere na gwika hathara ni nene na turerwo ndirakia andu arira marauga mweterereru kwajia heavy and very heavy rainfall. Mbura ni kuongerereka by the durate ni kura. Ino irari ya gutesti. Iri eroka riu ni onene. Kwaja maraiga atiri andu by the way wiharirie mwiroreri ati andu aria maroraga urathi wa riera marauga atiriri. It is heavy and very heavy rainfall. Ino irari ya guthima uria mwibangite na mitaro. Riu iri eroka. Mbura iri egoka riu ni onene. Ino irari kana ka mbura rucicio ro ne rucicio riu iri eroka niyo imekuwa manyunyu riu ni mbura riu thirikari ni iretia ciringi bilioni 10 na milioni 600 kuma kwe bunge nigetha iki atia nacio thikiriria bilioni 9 ri at least 9 billion of the emergency response intervention budget for floods, El Nino, a drought has already issue ne dute. Isi korutwo ri ne marenda bilioni 3 chia fertilizer subsidy fertilizer ya thairira 3 billion negatha tuhande ni marenda state house ni renda 2.5 billion cia mishahara ni kama ndire ciria tire ni ndire ciria kira kina fatha ici turiri nona ndo marero mathame kuria maikarite kwina ugwati andu acio maheo kanyamu ga kota guthama tondu kama ureke ngwire ona ngiro taru andu akwanyu ona we taru ngirehero your brothers na your sisters ati kuria mari mena muiyuro no menya ni warehero murigo ngite kwihariria agirire makirwo mutha thirikari kira andu mathame tondu guthama ni meguthama ri meguthi kuria ki na kuria mathio na ngo ni mundu kumahosirwe ni wari fatara kindu gya kuria gya kumahe irio na irio ciegoro aya irio igoro ndukona nikunyitanu tha icio ngiongerera mundu ciringi 100 rimwe extra ne wa mutindika muno no wa muhinya kogwo thirikari ni yugi atiriri ko ranjira bilioni cikenda ni cia kwamba kunyita andu acio marenda guthamio kuria marathamio mundu anio kanyamu ka muhukori ahote kwamba guthi kwiyikaria handu na ngori kanyumba gukombera iko tondu nyumba cia gukombera ikiri kuo matitariirie mare ikuhuthika haswa na ki no marauga ne cia humanitarian tondu fertilizer tha icio no ngithi wikire mugunda no ngiuria andu aria marimaga makwire ungikira fertilizer tha ici kurite o uri fertilizer gucoke kuo yothe ni mbura na tondu hetu beca turaheo ri ni NGOs na donors ni marathigwo magatuikiria kindu taruo na Nairobi ni ndiraigwa he beca irokire na itironeka ni kama mundu maria mamakaria no na priority ti beca tutari no priority citu no igwe thidia kure taruo andu aria marathamio no na andu acio marero eherai haha etandu mundu ni akamaga niguo no amwira athame haria akamagira no amwira haria thukumagira athame mundu ucio no ndangikara ona kumwira athame ni ararigwo uramwira athame athieko kana ekage atia ni muoyo wake wina bata tene to reason tugiatire muoyo wake wina bata itiguo no na agithamaga riria githii kuhoka nyamu ga guthi guikara handu hange tondu hau athi ndari thukumaga ni arabatara kunyitirirwo ni thirikari ona ithu enyewe turita muingi riri ni hinda ria guteithania Njoroge wakairwo ni mundu na wina uhoti wa kumuteithia ri muteithie wakorwo wina kindu extra ungeheana ri heana na ngoro theru uheane kindu kwa roho safi tuteithanie andu aitu wakorwo na kanyamu ungihe na ngoro theru ugithi page 5 ri kihukanio kira ketagwo hidaya ni kirokire no munya kore twene gwo gitina tuhura muno ri andu mareciragiria kingi tuhura ni gicoke komoro ona chika ni kirahurire mundu umwe na kiroraga mundu umwe na andu 20 na eri makagurario no muno kira igwikire urito wakio bururi ni turiganitie wa Tanzania guko gitina tutanga muno guko ni bururi ni wa Tanzania ni gicoka na ku Comoros no ku Kenya ona ku thirikari tu ni rari sheba na kwira a Kenya matikambe guthie beach ini neguo ne ndiraiguite statement yeo ya minister Kindiki ne to page 6 iratiriri no rika munara wa Babeli uria andu makaga nigetha makinyire Ngai na makianjia gwaka nigetha mathie kwa Ngai amagarurire ndime makianjia kwaria mundu na rwake uyu etia kabiro kamurehera spirit level nona ni gwaka maraka munara etia nyundo kamune kibui
etia kiria nikihũthagĩrwo nĩ mabundi etia ngurumara ukamũtwarĩra ngurumara nĩ mĩũĩ nĩgaga kũiganania ukamũtwarĩra gaciko to na nĩ makĩte andũ acio nĩ mathiĩte mũno nĩ mambatĩte mũno mathi kwa Ngai Ngai akĩrora akĩona inyuĩ anga nĩ mũgũka reke mũkage ndĩmwĩtĩte timwĩrehete kwa Ngai kwendagwo agwĩtĩte tiwĩtwarĩte tiuge atĩ ũrenda gũthi kuo rĩu Ngai ekire atĩa Ngai amagarũrĩire makenja kwaria mũndũ na rũthiomi rwake makĩhĩtania mũno arokĩrega gũrĩka ũhoro ũcio woima kwa gĩthĩ waima rĩrĩ waima ũrĩa thirikari ya Kenya kwanza ihana iraria nĩtegarũrĩirwo nĩme o mũndũ araria nĩguo ngathĩti yarĩkĩte by the way this what has been written at Ruto's government a tower of Babel amid conflicting messages uyu araigo no yo kaigo rugo kariga gerekio wira utararuteka yeah matikihoyo teithio na menya rans iraonania ke in fighting and insubordination uguo nĩ kuga nĩ mararua yenyewe kwa yenyewe na nĩ marathiĩkana na nĩ maragiria wira uruteke na nĩ maraira na kuu thĩinĩ kũhana mũnara wa Babeli thirikari-inĩ haiya ici ndiraciũĩ ati kũhana na nĩguo nĩ ndĩrona thirikari ĩ hamwe ndikuroneka kama utaru jiwo nawe ugio munene witũ Lincoln igio na director witũ igio na producer witũ igio nĩ kuga mũtirĩ hamwe nĩ kwĩrania mũtirĩ hamwe na program nĩ yonekaga na kũu nja ina gĩthĩna no mũngĩaga gũkorwo hamwe atĩa na mũrĩ na mũtongoria tigo kiuga hena thĩna ũtongoria-inĩ thirigwa nĩ twanjia oya raigo no yakaigo president twete andũ acio na makanie that is the question amere ndeto cia thirikari ciume from one source ona in fact na angĩkohe ndeto o hanini tu angĩkohe ũndũ mũndũ ekwaria na kũu no anga ũndũ ũrĩa arateithia kwao kana raia no maũndũ official ma thirikari moime kanua kamwe ukwenda kuga kama ma minister mayari ni magire gukorwo na andũ metagwo communication experts ona mũndũ thomeire ũhoro wa communication nĩ agire kũmenya atĩ ũndũ ũtarĩ ũrarekererio kwĩ mũingĩ rĩ nĩ agire kũgererio igeri-inĩ process ĩrĩa yagĩrĩire nigetha information ndĩkaime information njũru na ndĩkaime information ikinyire mũndũ ũrĩa etagĩrĩire rĩu kũroneka gũkũ rĩ o mũndũ aragia okĩra na njĩra ciake rĩu thirikari ĩgakorwo ĩna thĩna nĩ mũkwenda mwethe experts akũmũtara ũhoro wa maũndũ ma communication mena bata mũno tondũ communication nĩyo kila kĩndũ andĩkai andũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra wa communication na ongerera ministry iria ciĩna serious communication experts ndonaga mathĩna ta maya ona ndũranidi kwĩrwo Kamau you need just to know that the problem is in communication tondu ndũngĩrekereria ũndũ o wothe ũtambĩte kũgererio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire twĩna thĩna kwa ministry ya gĩthomo acio maheanaga ũhoro ũtukũ thaa mũgwanja how thaa mũgwanja Kamau no ona ithuĩ tũraroka wĩra thaa kenda tũtagĩkorwo tũkĩrĩte thaa mũgwanja no ngorirwo ndirarota no ngawa ihũra kĩinũka after gũkera na nĩ wĩra ima kana ta hĩndĩ ĩyo tũrarĩ Karaũ na no akĩona twĩ wĩra ministry ya gĩthomo yaragio ũtukũ ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ yo nĩ kwĩhũra gĩthũri ĩrera andũ arĩa angĩ atĩ inyuĩ mũrĩ arutwo na kũruma andũ mũndũ thomete mĩaka 6 ti mũrutwo Kamau nĩ ona tiga gũgĩte nĩ graduate ũtarĩ ũranengerwo certificate haya no ũngĩ nake ũyũ wa Ngirigaca mĩthĩka ntũrĩ ũcio nake nĩ bataraitha ĩtarĩ njega haya ũyũ wa ũkui na transport rĩ etagwo atĩa Murkomen rĩ nĩ arerwo airport nĩ ĩraura ũcio ena mehia maingĩ gũkĩra njohi ya mũtu arero airport nĩ ĩraura ti mwaraho kwaraha nĩ kawaida kwaraha maĩ nĩ mararaha kũndũ guothe arerwo nĩ kũraura roof day na thĩna akoiga tiwe uragia mbura kwarĩria andũ ũru ũyũ witũ gwĩtwo Moses Kuria nake arokĩrĩrwo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ andũ othe mandĩkĩtwo wĩra gwa thirikari mekuma PNP nĩyo permanent and pensionable mathi matuĩke kĩndũ gĩgwĩtwo contract ukariga atĩrĩrĩ Moses Kuria mheshimiwa na gĩtĩo kĩnene mũthigari no andĩkwo atuĩke kĩrĩa no atuĩke tau kwende ninge no andike mũthigari na kandarathi no andike mwarimũ na kandarathi hau hende Kuria ninge arega kuga atĩ bũrũri wa Sudan ũtharĩkĩrwo atĩ bũrũri invade military invasion of Sudan to end ongoing war akaria ndeto cia bũrũri ũngĩ yo ndĩrĩ docket-inĩ yake akaria ndeto cia andũ angĩ nĩ ũkũririkana ninge hĩndĩ arega kuga andũ aya macaina maingatwo icio ti ndeto imũkoniĩ na hĩndĩ ĩrĩa wĩ minister thirikari-inĩ woigwo ũndũ ũkuegwo tarĩ bũrũri wa Kenya woigwo PS wa foreign affairs wĩtagwo Sing'oei nĩ araigire atĩrĩrĩ the tweet by Mr. Kuria did not reflect Kenya's position on the matter rĩu twathire gũthaitha mũcaina
tondu no igwe tuli ona thiri wake yes no igwe na maundu areka guku ni moigwa ati maruto ru ni muguthuke kuria kwa mukama thaithe minister cio ngina kamukirira ni uriku ucio ngi ni uriku nake uthukanite ni acio tu acio tu no gutwaririo tuko twitoro niguo maruta ma statement guturuma gutwira tio marauria mbura kuga tutharikira mabururi mene atiriri kama wona kuga twandikwo na contract ni jego cikindu kigoro ta guthondeka rufu iraura no riri igi githondekwo guko mafundi maria me Kenya kama ureke ngwire na waroria na ugi uria mafundi maitu mari thina no guthondeka gatenda kau geko geko neo gatenda kau tuthenditu tuthi page 7 page 7 wa mucioka Kalonzo arauga atiriri Raila ni arenderio guoya na maraiga atiriri ati thirikari ireka uguo thirikari ni renda Raila one wira wa AUC Africa Union Commission no nake ona wira uyu na we Ethiopia ri ithe nderutagira Ethiopia ndeto cia guku atioteti atigana nacio agireki riu Raila ndaragithira na ha mukuru kaiaba arauga thirikari na ukai by the way maundu ni magarurukaga ni thirikari ni ra momorera andu na kuu moime no rikana he andu ange mamomoreirwo maramo maroto mane maregete kwehera atiri maregete kwehera no arikana hende Uhuru kwa andu mamomoreirwo na gukenegenwo muno riu hende ya Ruto ri kuri andu nao maramomoreirwo Raila arathia aranegena na arauga thirikari ino ri ndiratwarithia maundu wega na arauga ati ona mangeheo miaka igana matingecenjia bururi uyu niguo araugire na guthukiria andu Raila araiga atiriri na nigwenda turore miario no na hatikare hoteti wa hende ona riu araiga if they want to relocate people they should first build houses before evicting and demolishing their houses matanathamia andu ri magiro mabe mwakire andu acio gwa guthie you cannot demolish houses and leave people homeless ndungithariria andu no matiganie matari na gwa guikara these are not wild animals ici ti nyamu cia githaka you must be humane aya ni andu na nimubatie mukorwo na umundu riu ri Raila ndarendwarie ciaca ici cia guku nigetha agikionerwo wira wa Ethiopia riu Kalonzo arauga kou ni gwika atia blackmail ni kwenderio guoya hau kianda ndenda wabikiro hau kianda hanini yes gwe kundu gitagwo Etono ati gitono etono ni kuria Githii ngwiciritia ni gatono Kiambu kurari na igongona ria kanitha in the drama that unfolded at Etono Bomachoge Borabu constituency congregants ni ahoi ni andu aria maronganite guthathaia na kugoca Ngai this campered for safety me kanitha-ini ri kuragia na ihenya na mutitimurano ta wa mbwe while bodyguards swung into action hindi iria mabodyguard arangiri marekire atia they swung into action maroire hatua yake to shield politicians from rival camps marari kanitha kuhoya Ngai no kanitha-ini kuragia fujo nginya guraikio tia gas kengurira kurathire ni kuria Githii Bomachoge Borabu kiharo gitagwo Etono twire gurathire Etono ri National Assembly Majority Whip tago Silvanus Osoro mucogothi muno no rari na no MP wako had been invited as the chief guest during the fundraising for 5 PAG churches in the constituency aretitwo ari mugeni wa gitio guteithiriria kuhothithia mbeca cia makanitha matano ma Pentecostal no kuracoka kuria yumiria kaundu atiriri mubunge wa kundu gwitagwo Bomachoge Borabu uyo imite uyo ni wa kundu gwitagwo uria ni wa Silvanus Osoro ni wa Mugirango South uyo nake ni wa Bomachoge Borabu no Etono ri Etono Bomachoge Borabu arathite kuene harambe he was gogatuika ri mubunge wa guku gwitagwo Bomachoge Borabu witagwo Obadia Barongo ri he was sidelined danetwo igongona ri gwake moments before the fundraising started Barongo ri no amenya ru Barongo nditwera mwiroreri Barongo no Barongo aroka no mubunge wa guku na Barongo athuretwo na ODM Silvanus Osoro athuretwo na ODM UDA Osoro ni wa UDA asa Barongo Osoro ni wa UDA Barongo ri niwe wa ODM na niwe mweneko niwe mwene itura Dragi ukire na tens of supporters who sang jubilantly arokire na gikundi kia nyanake gikeinaga nona ne ndamona magiuka we wititwo gwakwa
no niwe ndunetwo ni ndinetwo ndamenya ni wakinya ri igongona rĩakwe kwa njia ri ndathi ndongania nyanake harĩ ikino ni guka moka mukeinaga nyimbo cia bara kiharo kia etono moka mukeinaga haya kwena onge kumbe kwena na mbugani yari kwena nginya kurwita borabu kwi bomachoge borabu na kwi borabu na kiaroka arathire to leave the meeting with his donation unless the youth behave themselves hemo bugore twariri haya speaker MCs marapita makaiga atiriri matikwenda maundu macio mathie mahanike andu marari na guoya kuragya gitension ngwe ni gwajia ukandi maroka makinaga kumo berere kurari na wagagu mwingi muno ni mubunge uretwo Osero araugira ati angikorwo nyana kecwite kona mutugo ri ni ekuthie na mbeca iria ukite kuhotha ta imagine you maigongona ria kuhothithia kanitha wa PAG no abunge mokanirira ndakwira maundu maria marekika guku bururi wa Kenya ri mena thoni no githi kwena uteti utari mwega ni marashinde na muno kwena kaundu karathi na mbere atari kiaga mwena wa Kisii ka siasa ni waigua riu page 10 ndikwenda kwaria horo wa kire ndioruire ni ona ni ndeto icio ndia unyita wega no tucaririe mundu owe wega piwe icio ndikwaria ndeto tondu ndathoma rugano ru na ona ndirarunyita wega ona iri ko understand rwarema tondu kabuni ono ni racenjio maritwa muno ni tuthi Nyandarua page 16 page 16 for the first time Nyandarua ni andikwo ge page kinene muthe dinekiro tureto kwa twetu fila Kiambu no yathinikirerio hau riu ri no ti ndeto njega yet Nyandarua kwi maundu mega nikuo mwatindire na ngogo Saturday ndatindire Nyandarua ona kurara ngurara kuo ndiokire ira rucine na roka ngogoyo you love your job yes na ndaici ndaroka guku na hwaĩ rũcio na rũcio tuko wego rĩu ingĩakwenda wĩra Njoroge gwĩka atĩa na ndakiheirwo wĩra ũyũ ũyũ nĩ gavana wa Kaigana wa Nyandarua wa kerĩ tondũ wa mbere githĩ ti Waithaka rĩu wa kerĩ githĩ ti Francis Kimemia ena thĩna nĩkĩ Kimemia kũratuĩka hĩndĩ ya Kimemia gavana Kimemia andũ mamonanagia FK he ciringi milioni 58 58 million cia kaunti ya Nyandarua citonekaga 58 ciatheirwo marantathi matironeka na imwe ciacio ri ati ni basari ya heanirwo ya ciana 329 matikirehe rithiti Governor Badilisha ni athiete nginya cukuru icio gukaga rithiti kana maratathi gwatuĩka ati hena ingĩ milioni ta 40 cia uthekire na emergency ciringi yo Njoroge yarumirirwo ri yarumirirwo ekaga kuria yathire riu Governor Badilisha ni aroria bunge ya Senate ihuthire watho namba 125 ria constitution ya bururi mete Governor wa kerĩ Francis Kimemia athia gacokia ciuria cia kuria mbeca ici cia Nyandarua cire mbeca ici cirerwo ati ciaheirwo ciana basari kurethirwo ciana icio kuraga macukuru marethwo maraga mbeca cia Nyandarua milioni 58 cieko kahinda ka mwaka wa 2020 na 2022 wanakoratuka kwe mortgage fund for 3 financial years shikaga mbeca ici andu a Nyandarua ni marenda kwirwo kuria ciatwarirwo ni Kimemia Njoroge tacokera ni mbia cigana 58 million na ici ndukaire mbia ici ona ciringi mwe yurite ya muingi ni mbeca nyingi ici ni mbeca nyingi cingĩka kaundu kana cingĩekire undu hindi iyo kwari mwaka ũrĩkũ 2020 ginya hindi no kwena covid 2020 miaka ena ta njira mundu oigite milioni 58 bengi miaka ena ri ni kuma 2020 ginya 2022 koguo ni 2021 ni tatu miaka etatu miaka etatu cingĩkorwo ci milioni 58 cigũkorwo ciongererekete riu andu a Nyandarua kũhĩtũkĩra Governor Kimemia ni marenda bunge ya Senate ruhonge ruria rutongoragio ni Senator Ososi rwĩgiĩ County Public Investments and Special Funds Committee mete Governor wa kerĩ Francis Kimemia atarĩrie kahora kuria mbeca ici cirĩ cia andũ a Nyandarua ni karugano 58 million shillings tutiroiga ati ni kurio ciritwo kiria turaga ri kana thirikari iraga ri ndirona maratathi
makuonania kana nĩ waheanire basarĩ ici rĩ urehe maratathi tondũ ũmenye governor eherarĩ nĩ ithe gũtuĩka na handover notes akorwo ciahũthĩkire na mortgage rĩ nĩ he maratathi no evidence irendekana tu akorwo nĩ cai cianyuirwo rĩ nĩ mũkawa ũrĩkũ ũcio wanyuirwo cai wa mbeca ici akorwo yani ũrĩa ciahũthĩkire tũtirĩgwa nĩ kũrĩo no ũrĩa ciahũthĩkire rĩ maratathi nĩmo maretio na nĩkĩo kũraigua ex county boss is facing hard questions on the use of 58 million shillings haya tarora governor wa Murang'a na mutumia wake meha ha page 17 ndio ndamona kweli ndiona governor Irungu Kang'ata hena ndege muno ndiramenya governor ndiramenya Isaac Mwaura mwaria wa thirikari ndiramenya Kamau wa Ndutu wa muonai haya ni horo munene uyu riu ri Murang'a governor Irungu Kang'ata in suit his wife Mary Wambui Kang'ata and Ahadi Kenya Trust CEO Stanley Kamau no wina gakofia na nguo cia jeans distributing wheelchairs to disabled residents during the launch of Muliraja's Hospital Physiotherapy and Occupational Therapy Department in Kiharo marare kwa dede maraheagwo tukari twa gukua gaguthi nako kakari ka magurudumu riu hatutingiori governor tutingiori governor niki arari gwika Kiharo itigwo governor no athi kuri gwe agenda ningi tukari no irungu rwake thibitari no irungu rwake Muliraja's Hospital irungu rwa county no taruko ne mubunge ungi urathiete no horio ciuria ndio thikũ kwenda ciuria na andũ nĩoge mũno reke ngwĩre Kenyans rĩ nĩ mohĩgire nĩ maroraga nĩ marata gũthoma rĩrĩ beyond the lines ti ũrĩa wanjĩra ũkũnjĩraga nĩkĩ ti gũthiĩ kũrĩa wathiĩ ũgũthiĩte nĩkĩ thengio governor Kang'ata nĩ kũririkana andũ acio Mulirajas rĩu page 18 Muisraeli ndwe no arathi na mbere na kurumia Gaza ira kurire no agatiga ya thera ino igatigwo riri ikundu gutheru ugatigwo wi weru urona Gaza uria kwahanire ma anyway ni ndiĩtĩkanĩtie na haro guku gugatigwo kwi weru kwi mĩario ĩrario ni Hamas iratongorio ni Egypt na Qatar marore mone uria hari no ngithira no gutanario Njoroge Muyahudi aroiga atiriri andu akaigana ria 30 ri aria makuirwo migwate ni ito ici ri mambe macokio wona mamba mane ana andu acio ri no ni gucoka kwario nituthie page 19 ni page 19 kuria kwenda page 19 ndiye tuginyo kenya page 19 wena hinya ucio kuratuĩka atĩrĩrĩ hau page 19 kuratuĩka atĩrĩ page 19 no kinyete hau haha ino kuratuĩka atĩrĩ Kamau thirikari ya Ruto rĩ nĩ kwatuĩkĩte atĩ barabara iria cianjitie gwakwo nĩ president wa kana wa bũrũri rĩ nĩ kwamba gũtiganĩrio na gwĩkwo maũndũ mangĩ no rĩu thirikari ĩyo nĩ ĩraigire nĩ tarenda icokererio cia 376 billion nanyita The government appears to have walked back its initial plans to abandon a 376 billion project launched by former President Uhuru Kenyatta to upgrade 10,000 kilometers of rural roads. Nĩ imwe cia bara icio rĩ ibatiĩ gũkorwo igĩakwo rĩ ciĩkwo rĩa Nyĩrĩ Laikipia Kirinyaga Embu Murang'a na Tharaka Nithi. Kiambu nĩ mwakĩirwo bara you don't need bara ingĩ Kiambu mwe sawa ona ko nego gucoko no menya mutigwetetwo Kiambu tutinekire Kiambu tuna thina wa bara ona mutire haha turaka bara ehe kundu gwe bara gukira Kiambu tutire bara Njoroge ugeheria Thika Super Highway mutitige gukaya aria angi magikaya ugeheria Thika Super Highway tutire bara Kiambu ni uthiete na guku Gikuyu na guku Kikuyu ukona bara ituikanĩtio uguo ta rurenda rwa Mbũmbũĩ ituikanĩtio uguo ta ndumo cia Kĩondo nĩ wĩrĩga Kikuyu aca bara irakĩrania chua uguo ya igũrũ ya thĩ ya Mungu nginya icio nĩ cia gũthi Nairobi nginya kamba ũkarigwo wĩko nĩ tondũ wa gũthi Nairobi ciĩ Kiambu Kiambu nĩ tũrabatara Kiambu gũkĩario cia bara
tukire ki mwambe mumeja uhoro wa baro kiario andu menye kuri okuinuka andu ake amu ni marabatara no barabara ikigwetwo no makagweterwo hau anyway no wega ino gutire na kauru na ni wega kurora page ya mwisho kama mathako makira matiri kuraihu mathako ma Olympics matiri kuraihu ni megukorwo me August na andu no mare hari ni tureka tease na gucaria timu citu iria gathi go represent makire mahenya makuhi already kiruta marathon already tuthondekete timu ichi ya marathon na aya ngene hiri turathi na mbere na gucaria qualification times na tugotenda gwatwara timu nene muno kuri Olympics mahenya ma Olympics makorwo Paris ikuria Faraja mbura no nigukorwo yakia kugu ndigocia kana kuraura ndigocia mbura kwina mbura nene ndigociria thabarĩ ĩyo ya andũ thabarĩ ya mbura no kũrathiĩ kona kũhana no kũrathiĩ ka ngai arĩa ũgĩteine Njoroge no kũrĩagĩra niĩ ndikuaga ngoro niguo ndĩ mawanda arĩa makona mwĩhoko na wĩtĩkio wa igũrũ mũno atĩ no kũrĩagĩra na thutha wa nduma nene rĩ nĩ gũkĩa gũkĩaga akĩrĩguo utuko nduturaga ona thina nduturaga na nduri miri mathina maya twinamo maya turagerera no marekinya mwisho no marethira no marethira gutiri undu uturaga na gutiri undu uremaga ngai na gutiri undu umaga ngai na igoti niguo ngai ana hinya iguru ria maundu mothe na niwe gagwetekera atiri Kamau ona kuhana uguo ngai ndanatia gutika ngai niguo no kuhana gwikuritu uguo kurituhite mundu ararora akarigwa atiri mbura eno igakiari reketambe tuge atiri mbura ngiura muno ri ndukana mene riua mbura ngecera gwaku ndukana mene riua na riua rikigacera gwaku ndukana mene mbura ciothe ni citu na ngai no agatuhe hindi ria ciagirire riua no ri gukahinda ria riagirire maundu mothe ni ma ngai niguo asante sana asubuhi tuthie Naikuru na Senator Tafitha Karanja ando Naikuru ndeithiai muno na ciuria cia kuria muheshimiwa senator wanyu kwetokera 22488 na yaka waru mundu wena ta Dr. Kamau Alanet no amihuthire na amihuthire wega niguo kuheo namba yaka waru ri ti kugo geithagia mundu utuko aca ati huragira mundu thimo utuko tawe Ministry of Education